Thutha wa kung'athiria cikaro cia kamĩtĩ ya gũthũrima kĩgĩna gĩa covid-19 ya Senate, Ngabana wa kaunti ya Mũrang'a Wa Iria mũthia-inĩ nĩ atĩĩte gĩathĩ gĩa kwĩhatũra thitango cia kũhũthĩra ũũru ciringi mirioni 230, mbeca iria kaunti ĩno yahetwo kũhũra njeki meharĩrĩria ma mbara ya mũrimũ ũyũ. No mbere ya cikaro ici, Wa Iria atuthũrĩte ũrugarĩ akĩenda atarĩrio kĩrĩa gĩatũmire maabitha ake maingatithio rĩrĩa mekinyĩtie gũcokia ciũria ici, na nĩwe wamahete rũtha. Yes, and I want to express disappointment because my people were chased away last time. Governor, point of order, please. Order, There's Governor. No There's no doubt Order, that. Governor. No. Governor. No. Please, Governor. I must first of all go to the background. Give the auditors general office time to represent the issues so that the governor of Mũrang'a does not divert. Kaunti ya Mũrang'a ta kaunti iria ingĩ ĩrĩtwo atĩ ndĩarĩ na mũbango mũkinyanĩru wa kũhũthĩra mbeca icio, ndĩarĩ na bajeti ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo, na mawatho ma thũgũrĩ ya indo itiganĩte nĩ magararirwo. Wa Iria no orotetwo akĩrwo atĩ thirikari yake yahingũrire akaunti 2 cia bengi mũgarũ na watho na kũngania ũteithio wa mbara ya mũrimũ ũyũ. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ augĩte atĩ akaunti ya kerĩ yagĩrĩirwo kwamba kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti. Thank you, Senator. COVID-19 had a committee, multi-agency, between the county and the national government, and that was a compulsory committee. That is a committee which was doing all activity plans and work plans for COVID, because COVID is a disease. It's not anything else which any other person can sit and plan aloud. Indo imwe cirerĩkana atĩ ciarĩhĩirwo maita merĩ, nacio tenda ciaheanagwo kũrĩ kambuni citahingĩtie mĩkana na mĩtaratara ya watho. Wa Iria ahetwo thikũ 7 acokie ciũria iria augĩte cirabatara gwĩkĩrwo thuthuria nĩ maabitha ake. Augĩte atĩ kaunti yake ĩna itanda 300 cia arwaru a mũrimũ wa covid-19, mũgarũ na ũrĩa akoretwo agĩcukĩrwo atĩ ndahingĩtie namba ya itanda ici. Arenda Senate ĩhũranĩre kaunti ciheo mbeca tondũ kuma Januari citirĩ ciamũkĩra kĩndũ kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũrahĩngĩca meharĩrĩria ma mbara ya mũrimũ wa covid-19. We have an ICU which is accommodating 35 patients. It has 35 ventilators. We have the biggest ICU. So COVID patients are coming from all over to our ICU. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũthũrimi wa mathabu ũthũrimi-inĩ wake ũtakuruhanĩte na mbara ya mũrimũ wa covid-19 augĩte atĩ andũ 17 marĩhagwo mĩcara ĩkĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na angĩ 26 marĩ na akaunti 7 cia bengi ihanaine. Rĩrĩa Kiambu yamũkĩrire mbeca cia covid-19 ndĩarĩ na mũbango mũtaũku ũrĩa arigitani megũthomithio, na no andũ 38 mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa mũrimũ ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, arigitani amwe marĩhagwo mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makĩria mweri-inĩ wa 7 na 8 mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.